ona riu nitucokereria thutha wa kuhe muiritu wa nyina wa Mbeci kanya nigetha ambe hingure ndonyo ni agitucokereria nigetha ni tuthi na mbere na Kirĩrĩmbĩ na kuria mwena wa Mombatha mutongoria wa bururi na munini wake ni matinda kuo na hari mundu mekwamukagira ugwitwo Hassan Omar Sarai ekumuririkana no wale senator wa Mombatha na ni arugamite giti kia governor na tigiti wa Wiper akihotwo ni Hassan Joho na riu muthe ni agikorirwo akinyitwo ugeni thĩinĩ wa Jubilee no niguo kugaga riria mai Mombasa. Cannot afford mtu atakayetamba ndani ya serikali yoyote. Mtu atakayeingia katika mlango wa nyuma atoke na dirishani is not in our interest. Watu wanaambia mimi ni reformer. Sasa lakini mimi mwanzo nataka kureform Mombasa. Ni hadithi ya Abu Nuwasi kujaribu kubadilisha mingine wakati Mombasa yadidimia. We cannot have a situation where Joho is governor and Raila is president in this country. Never. Gitonga, ucio ni Hassan Omar, Yusuf Chanzu kore Vihiga, Moses Akaranga, ni maraumire NASA maraigira Jubilee. Ekayado mabiria kura kuma NASA o modudha wogi. Ora ugo Gitonga beso geki igera kogota. Ndo to marasa mtwari nake university. Uteti wa Arutwo no yari mo university na indari university ne zoto kigatani kida kimwe wishe ko kamwe ona issue tikokoro yiki none modo ikwari no igogwa yani panchi yake akiari yale a lot of passion. Thank you. Atere odo muone nitoe anayo clear dimauga gatrede de pebexa otobuna. Bawa moto kuga bara tipo gare na concept. Seto dona modo mogimane ya go gatrede todo atula ha ole waga gitrede he do na uru dorone te uruki. Nigyo do muone atere haya akere modo murai hugita kaine. No ni ke mutu uria mura hare sengi ate mutu no uria mura ihokie he joge na kaine ugitemwo ona ndikini go hera tumite tutu gitu dinio ndari to kuhata gwika ate gukira oyo no mutu mwe wehera na utire mutu uge wathie na modo da kugirio athie theri siki yake kuria ndo twitaga tubokrats na nyege na malikuo na leo ni marathi mekete ate marathi bomirite ativeta gwate tubokrats ndio ndo akuruira nda yao na nyege opposite ya democrat ni tubokrats ndio ake ni tubokrats na matiko yo endi modo kwenda kuhikia wendi wa nda yake ri da kurio cio nike hiyo ni haki yake no tongitwira ati we uraragia uhoro wa bururi ucoge utwire ati uhoro wa Mombasa ni gwe watwiko abata muno ati gukira wa bururi uyo Mombasa is not an island, is not by services in Kenya. So don't give my iguru abiye kwa jali uhoro wa gatauni ka Mombasa as if it is Mombasa is governed by itself. Mombasa is within the country. No uria toge hota guthondeka kwa ni itura ria Mombasa kana itura ria yacoge mumite NASA makaigira mwena wa Jubilee mutikuona ta atongoria nyuma marathi mamurire no kule maladi mwana ocha na jima ko kawo ko there is a lot of movement aduta karaka ona dalali witu from dawadiko ojo ali o Jubilee kumotene asia gidana entities ni ado na magile wira marudi no matria kata marodo ile kafa hacha na matigo kiyo etige ko hodia maundu maya todo riu uyu ne you've lost the picture kiuria kiuma uhoroko ni Hassan Omar na itanagira content ni ya maundu magwa gweka nyabe gwire it is not by chance ate Hassan Omar ni aroimako atiga wa mbere uguo ndukahuthie kaundu kau tondu ungirora history yaku wega no ikuririkanie ati riria movement no yajirio gitwo Orange Uhuru Muigai wa Kenyatta ari kuo akiuma Ruto ari kuo akiuma Duale ari kuo akiuma Shebeshi ari kuo akiuma Murkomen ari kuo akiuma Kiari ari kuo akiuma Hassan Omar niwe ocio kuo nikuma aroima na baisi oge citara nesiado utangigirira ratine uge hakiri ciao ne njeke ona Hassan Omar uyo ndongiuga hakiri ciake ne njeke kana ngunderu no undu wa bata gweta oigate he andu matoire mahenagia Kenya ati ni reformers
ate neo marwagirira muingi na neo macenjagia maundu. Hassan Omar ona kaundu konirwo tene muno ni andu acio ndakugwetera na nikoge gutumaga gitonga ende gututwara kirathi haha atwire ati nio matoirie maundu ma reform ati tondu nio marorire wiyathi wa bururi uyu wenda ngwire o he mundu waririe Mombatha umuthi agweta koigo kabata muno oigire ungirorithania ciama ici igiri he kiama kihana tangi na kingi kihana ta njuki giki kihana tangi no haria ngiithiaga ekagwa yatamba irukaga na kioro igatamba mutaro igoka na giko igatamba kuria kungi ikoka na kiria yukaga nakio no njuki iriaga igatamba irigo igatamba iembe igatamba ndunda igatamba kahua yukaga no ndu umwe okay Jubilee menya ne njuki kiama giki gitari kiamenyekana kana ne ODM kana ne CORD kana ne NASA kihana ngio gutamba gituire kiraga andu ni reform kirarehe no ni tuwe hari ndetikalia nawe kiama kia Jubilee ne njuki ukaga igoya kahua gaitu ikoya iria rito wata Jubilee asando ni andu aria mokaga tare gwito ni ndradronde turariho iria na kirigirate na tumuni hari ha muthuri wetagwo Muhika no rio kahaha ndiwe Jubilee gata shaidia leo gaturu twa rio kaha supermarket ndi ndirade gura chiringi 10 ukarigwo chiringi igere chiringi 8 no ero kwira rutero ucio niguo uke uria Jubilee iraria ni thithino ya murimi wa Kenya ni thithino ya murimi ni muthithino ya mudure urari haigoti utarona shukuru utarona utwere icio nicio reform ziria mwekete bururi utiga maheni Jubilee na kaundu kamwe karekeka thiini wa bururi uyu na mugikuyu ndathititi na mugikuyu nionete kuraya muno augaga atiriri ingithua ndongoria itingikinyira nyeki gitumi kiria turona kugia na kwina a lot of defection from NASA to Jubilee no kindu kimwe ne thuire ndongoria atirira ndua ndongoria na mwena wao niki ni undu Raila Odinga ni aregete kuba confidence andu ake akarega kumaiguithia no nginya kugia na githurano ni agite kumaba directions ya mweritu ya mithenya no 6 tuguthia atia maruke directions iria aramaba no directions ya extra constitutional means iria contemplate to negative gaitu akamera matigaji parliament akamera mathima ndamano akamera gutina githurano riu makambiria kwaga gogu human nature na kana binadamu ndenda kuikara atukaniritwo ro ugu no nginya thiethe bandu bena kamwene ni kanini na bandu bena kautheri kanini nigetha bote kuona kautheri na nikio andu aya mekuthina mbere na ku defect ni undu NASA niraga kumaba a sense of direction korono kugena a sense of direction ile a constitutional a sense of direction ile contemplated no other witu kungena a healthy competition theinwa siasa situ no ria turona very unhealthy and uneven competition theinwa siasa siake no senetarin ona gwikagia maitho SMS ni na uria andu marauga kure Twitter na kwa Facebook andu marauga o mukigucanagia Jubilee na NASA kiragia na thina muno makiria ni wira uria andu marutaga biashara iria andu marutaga ni maragaga na andu makoria kamutangi sharia njira hutha ya kuruta wira uyu ndugamano eno ethire githurano gikike andu macoke muturire-ini wao wa kawaida maiteti maitu ithio twini twacithite githurano na twetereire bururi coke thiini wa wira wao wa kawaida ni githurano kiria nginya international observers maugite ni kiega ithio twariririe andu macoke githurano mahitia ni igoti rĩrĩa kina itua rĩteriega mahitia ni andu a NASA NASA ni wega ngoro-ini yao ati matingĩtũcinda tondu ni moni yore githurano gĩkirio ni moni yore tweka campaign ni moni matingĩtũgũtirĩre mangĩtũcinda wakeri mundu gwitwo NASA wira wake no kwanjia thogothogo akaje kuruma Uhuru akawika campaign na bado no githurano kirathi korona netike tuturike githurano ithu tucoke githurano gutigire na thina no riu ugweciria marongereirie tumae kindu gitagwo thirikari ya nusu mkate ithu tutware githagathago aya nio maare githagathago na ndiye ni kiraira editors cia cia kwanje githagathago mwaka wa 1982 agire kugarura Moi na hinya mwaka wa 1997 akianjia thogotho nginya akiheranio ni Moi akiingira kana
to ageshindwa mwaka wa 2007 97 2007 2013 2017 atorete ashidetwo onaga no tu ungiaga otora kwerekanaga niĩ nĩguo ndaigua ng'ano ndiũkani ciama ithe atorete ugĩte ndagũthaitha mũthuri wake amarĩ we nĩ position ya ngomi ndugatharerie ngomi citũ reke ngomi ihũrũke ũhoro kiumia gĩkĩ rĩ nĩ kiumia andũ maikĩtie maitho mũno ndona gũkũ gwa social media andũ makĩũria atĩ kũrerĩkana kiumia gĩkĩ mũtongoria wa NASA ahota gũkorwo agĩthiĩ thabarĩ kũrĩa Rũraya na hihi no korwo nĩ agũthiĩ America na Asia nĩ gũkorwo agĩthiĩ gũcera no gũtiũĩkaine gũkorwo agĩthiĩ kahinda kaigana atĩa hihi gaka no ga strategy no ĩmwe ya ndama iria mũgĩbangĩte thĩinĩ wa direction ya gĩthurano gĩkĩ tũrorete atĩrĩrĩ kĩama kĩa NASA rĩ nĩ gĩkoragwo na structures gĩkĩrĩ ũtongoria gĩtirirayaga na mũndũ gwĩtwo prime minister or former prime minister kĩrira kĩna structures iria ikona tuwe ũtongoragia maũndũ on a day to day basis ningĩ rĩu rĩ maũndũ nĩ digital to mũhaka mũndũ akorwo ho mũndũ nĩ akũrutĩra wĩra harĩa arĩ thĩinĩ wa kĩrĩa thĩinĩ wa thĩ to mũhaka mũndũ akorwo haha physically na digital ya tukiuga ya NASA rĩ nĩ rio titera digital ya Jubilee kumauga nĩ digital maracoka maratwĩra rĩu atĩ tuoyage fomu kuma harĩa ona kũrĩa parana kũrĩa Mũndoro kana kuma na kũrĩa Turukana tukarehaga na kivikivi ati moja kwa moja mheshimiwa senator auga ati nitoe ati igoti nĩrĩo yathukirie mũbango wao ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ evidence ĩrĩa yatwarirwo thĩinĩ wa Supreme Court ona kono mheshimiwa waikarĩire gĩtĩ kĩu oguo gwatuirwo noguo gwekire atĩ igoti rĩrĩa rĩngĩateire cira ũcio rĩ nĩanga igoti rĩngĩakorirwo rĩgĩcirĩra Icaweri no igoti rĩararũmĩrĩra watho gũtirĩ igoti rĩngĩateire kĩ gũtirĩ igoti rĩngĩateire cira ũcio tondũ fact ciarĩ ho ciumĩrĩte ũguo ta kĩara gĩkwata ta kĩara gĩtihie nĩ wa thaika soda fact ciarĩ ho njiganu ya ona itakũgweta nyingĩ ĩmwe yarĩ ta kura 500,000 cia presidential vote IEBC maremirwo nĩ gũtarĩria ũrĩa ciumĩte ĩrĩa ĩngĩ nĩ polling station hakuhĩ 700 cia postile results itarĩ gazeti-inĩ handũ bakĩria kura polling station 700 ũngĩcihe kura ta 500 nĩyo maximum ũraria ũhoro wa kĩndũ kura 4,000 4,000 itahotire gũtarĩrio nĩ IEBC kano marauga maracokeria maranderia propaganda ati ma evidence yatwarirwo hau igoti-inĩ yarĩ jaji mariraire na macira na kĩrĩa na evidence fake mheshimiwa haha no akiri nĩoĩ cira evidence mũndũ atwara aheaga respondent copy agĩcoka ĩrĩa ĩngĩ ũgatwara igoti-inĩ na respondent kana mũndũ ũrĩa mũtite arĩ na time ya kũrora kĩ ya kũrora ũhoro ũcio na nĩ hau mũndũ arĩ na chance ya gũka kuuga atĩrĩrĩ cira ũyũ no ũyũ nĩ evidence ĩno neno rĩ nĩ fake no ti mũndũ tũcoke tume hau igoti-inĩ tũcoke twambĩrĩrie gũthiĩ gũkũ mĩtaa-inĩ na mbaĩ-inĩ kuugaga atĩ evidence yarĩ kĩ na andũ nĩ magire kwaria kĩ nĩ magire kwaria igoti wakiri kĩũria kĩrĩa ndĩrona andũ magĩkũria gũkũ social media-inĩ nĩ atĩrĩrĩ mũtongoria wa NASA angĩthiĩ rũgendo rũrũ athiĩte thĩ cia na nja rĩ age gũkorwo acokete by the time tuĩke gĩthurano mweri 26 rĩ no gũcenjie mũtaratara wa gĩthurano kenjuge Kenyans nĩ mekire wega mũno atĩ mũndũ nĩ mevere gatiba na makĩandĩka gatiba kau ngoro-inĩ ciao otaria mũndũ ũgwĩtwo Jeremia erire Aisiraeli mandĩke mawatho ma Ngai ngoro-inĩ ciao nĩgetha ũgaikaraga ũgethuthuragia ngoro-inĩ yaku atĩ mawatho ũcio twevere magatiba nĩ tũmandĩkĩte thĩinĩ wa ngoro citũ na tũtingĩmaruta thĩinĩ wa ngoro citũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na ĩrĩa tũtarahũthĩra ĩrĩa ĩtabeanĩtwo nĩ mũtaratara wa gatiba kaugĩte no nginya kũgĩe na ithurano 60 days na 60 days tũrĩ tũkathurana mweri 26 na ngwenda kwĩra Kenyans na marathikĩrio rũthiomi rũrũ rwitũ mũndũ ũrĩa ũngĩtũma gũtikagĩa na gĩthurano no Chebukati
angiuga gutena githurano mweri 26 atira tugeka within the 60 days koguo na mundu gwitwa presidential candidate wa NASA angethi nake gucoka nginya mweri 26 visa yake no igakorwo thiini wa ballot paper no agakorwo thiini wa ballot paper na kura no igatwarwo kwao na kura no igakorwo thiini wa bururi wa Kenya na mundu akaikirwo kura uria akabituka ona angikaikirwo atego ko thiini wa bururi wa Kenya ayena kurura aya aikirwe no ogatuika president no na keriwo uria akaikirwa akorwo ni huru aikirwa mundu gwitwa prime minister former atethini wa bururi wa Kenya ucino agatuika president no kiri ni riri what is the role of the international community thiini wa politics iria irathako thiini wa bururi wa Kenya muthenya wa muthi ina effect iriko ukiria kurora cross section ya East African community na ndio gite muthenya uri ongi gicuthiria gundu gwitwa Tanzania kwina kiega gya gisiasa ni undu wa dictatorship ira thina mbere ku ungicuthiria bururi wa Burundi tutitindira tukere maundu maingi muno rita bururi wa Burundi nitawambire gukinya making time ma siasa ungicuthiria bururi wa Uganda akangata wa kuu na akiario wa kuu ni kurwa nginya mararwa ungicuthiria Ethiopia still a big problem thiini wa bururi wa Ethiopia no maandamano mareko ni NASA marathi na mbere na kuu ungicuthiria bururi wa Southern Sudan ona kuno kiagago giko thiini wa bururi wa Southern Sudan tukaenda kuria tiriri is it a strategic uprising in East Africa niragire go crystallize ni international community niki international community no nginya mabe politics na kavinda ka institutions citu cia bururi wa Kenya an opportunity to grow even uretwikaga maundu maitu ma bururi wa Kenya no nginya international community imabe kamweke ga gukura matige gutu lecture taruku Spain korani na mbara nyingi muno ndendra igwa mundu gwitwa Gordon eta gwate mundu citagwa Godek alikiborwa kundu witagwa Spain turenda kuga atiriri let the international community matigane na ithui twike maundu maitu guku no magitiraga na ithui wa kirire o international community oneo bururi wa Kenya na mabururi ma Africa matengeragira riria mekwenda uteithio na nikio kuona riri mundu mone arathaka mubira midway akamba kuma kibaro akari kunywa mai kana akari nginya kioro na mubira ni mubira we climax ya 86 minutes ati mundu ni amba kuthi kioro na ni striker ure hari kibia ya kure mukwenda murore andu aya metagwo NASA mumenye matire mandika ibuku rieru tondu toto tuothe maratwikithia pie no urona tugekithio pie ni pie twanekithio mbere ungithio thome ibuku riu ria NASA uria rihana hatire kaundu keru mari marehe uria maturaga mekaga noguo maturaga mekaga NASA memeroreire muthuri wari wa bata muno umete kuria gwa Senator Kang'ata wetagwo Mativa Hingo Mativa arwarite agathie guthondekerwo na nja na riria acokire tu heroes welcome na muthenya ucio ni kwamenyekire mundu uyu ni muthamaki na gugitangathwo ona no ahotane githurano kia 92 mwaka 10 years later kware na muthuri wetagwo Kibaki agikorwo thiine wa accident akiuma na nja muthenya uria acokire tondu acokire huru baro-ini akenya moigire one huru baro-ini ni eguthurwo riu kuma kahinda kau Raila ni ageragia gwika kaundu ta kau agathie na nja agacoka niguo erwo baba werio we uguo hatiri undu ungi urethwo tigagia acoke guku oige ati ni heroes welcome teria yari ya Uhuru na Ruto tena Kibaki na riu ngwendaga njuge international community ni iracokeirio ni abunge na international community maroigite koigo kamwe makoiga ati tuthie twe the best practices uria kwanekwo na kungi amaracokerio ni abunge athure ni muingi wa Kenya marerwo haria turi ta Kenya umuthi gutiri umwe wanyu uri waga kundira na uwikana kerita mutiri mwagerera maundu maria turagerera mutiri andu ta NASA kwanyu kana Raila kwanyu mutiri uria kwahana guku etererai tumuhe best practice mumenye uria tugukinyokia Gitonga ni baba hweli wawe irafangwo neo ule andu ndumwe guthondeka conspiracy no igwirete tuigia kwaragia horo wa mbica mundu na tangitinda agicokera horo ucio ni tondu ni propaganda outright propaganda uhoro wa baba guthiri ni program cia kerathi nacio na mbere na uhoro wa gutungwo ri ti uhoro wa bata muno baba na tungwo na gatungwo na njira nene
ati tutire tware script njeruri you script ni tondu maundu maria tutuire turuaga namo no maria maundu maria twari namo ona hindiria KJ ari twari nake mwena wa ODM ri maundu macio mathina macio no momo mathina mako ma wichi wa indo cia bururi o magwito corruption maundu magwitwo kindu gigwitwo tribalism uhoro wa gutuika gutiri na waramu wa economy tiga waramu wa mihuko ya tongoria ati mundu andu mathi itongoria ni mathi iteine marathie no marathie guteithika uria turuga ni atirire bururi uyu nitukwenda tugie na opportunities across the board tutiga twike ati mundu uria ukaigera gakindu no mundu uria ukandikwo handu kwa thirikari kana ugandikwo abishia CDF anogore mirigo ite kana ugathurwo cooperative eke andu tugie na opportunities mwana o mashukuru mwana wa mutheni mwana utariithe mwana utari nyina mwana wa turukana mwana wa haha mathare mwana wa kiharu na mwana wa gatundu makorwo at least kwina opportunities across the board no tugitira twike ati undu no uria twerirwo ati tuturio turuagirwo haria twathire haria twanyuithirio muma 1969 haria chaweri ati tutikarugia thamaki ikirogo higa direct ino nigetha tukiumire wabere nugucokia ngatho na njuge ni ndaregana na maundu macio muthuri uyo agweta megie kiama giake kia NASA ni wenda gucokia na thutha no by the way ni turakena uguo marathi makiwa gutigithirano ni wega to nima andu a NASA inyue kwanyu gutigithirano mutikana umira ikrani naku anita nyunyie thina mbere kwira gutigithirano na nima gutire mwena wanyu no na ithi mwena wa Jubilee kumira na ile ndo maundu matatu kumira wikia na kurangira ewo ni gwato tukira andu muranga aya mathina mbere kura gutigithirano ithwe tumeria andu na turangire kura citu na gacokeria ngatho andu gitu muranga tondu yo niyo campaign twathina mbere tugite tuthiroke kila mara itarere ira kunyita zero mutikira andu me muthuri uyu witwa Mheshimiwa Kang'ata na andu me Mheshimiwa Kiarie ndimere atiriri IBC ni turegire Chebukati akiuga ati ni marathomire decision ya Supreme Court na marame decipher wega na marame reo wega na marame taukwa wega marathondeka election manuals from that decision manuals uraigwa Chebukati agithondeka no yeno raigwa gikwa thini wa parliament is the same alignment ya kindu gito ki ya gwitwa ya ku align bururi na decision ya Supreme Court jugi atiriri ni ndirathomire mawatho asuma ma amendments na ni mawatho mego tutethereria tutikayukage na ngui ta ici irariku kana githurano gitikaye gwatuika ni gia kanjwa na nginya maundu maya magukuana na gwi suspect makore magithira jugi atiriri mwana mwabitukia watho uyu wanyu muthenya wa mweri ire mukabitukia mwire munene wanyu ndakambe gucaina watho ucio akaucaina tariki 25 thaa thita cia utuku nigetha gitonga matikone kabinda agutengere gotini anaweka ambodo muthuri ucio uri ukumwita ndegwa njirwe ukorwo hetetie muno ni ndegwa njeru gwenda njuge na ihenya muno ati haria bururi ukinyete bururi ni uria wiguaga na githungu makiuga urorete ukorwo on its knees na he aria marakena muno makiuga ati ni mekumira bara magacina indo cia andu kana manange indo cia andu kana kuga gutire ithurano tondu ni moe marenda kuhatika a Kenya nginya handu a Kenya megukaya no a Kenya ni ogi na a Kenya kuria tuthiururukite Nairobi haria yaruma tondu twa bunge ya Nairobi tutirakoma turatura iharo tukira Kenya meyumerie mathurane maroiga na ihenya uria kungihotekeka tuthurane niguo murimi acoke mugunda mu biashara acoke nduka yake ahingure ahore biashara yake mwana wa thukuru athia gathome na aria twe bunge tuthie tukarute wira uria tuhetwo ni andu aitu tuthie kumarugamirira ku uguo gacuri unjitikirie na ndikonoga kuga uguo ringi ndimwire a Kenya ni ndamumiriria ati onongo hena ruo muno hau turacokirio huthire ukiugo kiria nduire huthiraga hana ni gutura ndikihũthĩraga nginya tuthurane ati ni ndirerwo ni kirikaniro ati divai ya keri igakorwo ina cama kwiria ya mbere divai ya keri niwe no roka 26 na kio kirebe gya kiumia giki turorete gakona cama gukira kio muthi tondu riu mana no me no mathira ena muthuri etagwa riri etagwa Karugora mutumia wake marokore Kianyaga manjira ni megotaga mwaki
na ni mwabota go control gutiuma na ndoko nyingi muno. Okay. Na matiuma ikatondu na guku gwa he andu mahura muno a social media makagwadi magwetaga. Taru Twitter ini Tengo Jogona Lea Duta mundu gwitwo angicwa Kafio Elizabeth Kevin na Baba Jao na gigi muno mari guku gwa Twitter ni maraja ni megutunganagia ngo ona kule Ruiru he andu ngimarajira mundu gwitwo wa Komuthai na MC Kamiti ona ni megutunganagia ngo kuru nikio ndiramererwo na kirerembe gia kimya giki turorete ga kona cama gukira kio muthi kana si mucokeria ngatho muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ tucamanie oro haha muthenya wa kiumia tutanye maundu maria megũkorwo magĩthiĩ na mbere kiumia giki kĩa ũmũthĩ kiumia giki twambĩtie muthenya wa ũmũthĩ muno makĩria kũrĩa bunge ĩrĩa kamĩtĩ ya ĩracagũrĩtwo gũkorwo ĩgĩthuthuria maũndũ marĩa megiĩ mawatho ma ithurano ĩgakorwo ĩkĩrehe riboti yayo na ndĩraigua Jumaine gwakorwo na nditimũrano kũrĩa bunge ĩtahana nitugakorwo tugikuhinyiria macio muthenya wa Jumaine na kiumia giki giothe tucemanie muthenya wa kiumia o haha thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ Ngai amũrathime na mũgĩe na kiumia kĩega.